Hũrĩra tu Rũnja please, tondũ ndamũhũrĩra yakwa ndekuoya. Ĩ, ndangĩoya. Ĩ, please hũra mũhũrĩre tu. Ndagũthaitha, ndagũtuĩria mũndũ agũtanũkĩra nguo. Ĩ, hũrĩra tu Rũnja. Ai, Rũnja nĩ athũkĩte Ona ndũkĩhũre tu ndĩmũgeithie basi. Ĩ, rĩu Rũnja. Ĩ, Rũnja nĩ arahũra. Mũhũrĩre tu ndĩmũgeithie. The last person ingĩciria angĩhũra nĩ Rũnja. Ĩ. No rĩu Rũnja nĩndĩraiguire athũkĩte mũno makĩria. Mũndũ waku no akĩmuona ithaka wa Jane nĩ ndamuona mĩtambo-inĩ. Waithaka wa Jane, karibu sana, nĩ njũĩ nĩ ũĩ. Aririkane o nĩ oĩ. Ĩ, Joska nĩ njũĩ nĩ ũĩ twĩ Friday Joska, nĩ njũĩ nĩ ũĩ. Thigue. Rũnja, Rũnja nĩ aratũcambia mũno. Ndĩraigua ndĩna roho wake thikũ ici. Waithaka aumĩra kuona nderu. Rũnja, Nĩ ũcio. Tũtiakĩũranirwo. Kũranwo kaĩ niĩ na niĩ na gũkũ mbura ndĩakiurire. Na rĩu mũndũ wĩna Tera. mbegũ rĩu nĩeke atĩ eherie kĩrĩa ndigakĩote mbura na kĩrĩa na kĩongo. Ona gũtuĩka mbegũ igĩrĩ ithatũ, wahanda mbembe ĩmwe ndĩkoime thanda ĩmwe na ikoima i mĩcakwe. Rĩu tondũ twakĩtereire mawakiri ndauga ngũhũragĩre gathemba nĩ akwendaga gũkũgeithia, ndamwĩra rĩu nĩ ndĩraiguire nĩ ũranjambia. Rĩu hegũkinya boy child nĩ ngoragwo ndĩ very, very kĩrĩa ndwaiguire ngĩaria ũhoro wa Kamarisa. Hegũkinya boyfriend nĩ ndĩ allergy ya kũ protect tondũ ndĩ na ciana cia tũirĩtu na tũhĩĩ. Rĩu I must be seen to be neutral. No rĩu niĩ wagĩtuĩka neutral ũgĩtetera boy child ũrakĩhũra atĩ single mother nĩ ithuĩ tũrathũkia atĩ kwene. Rĩu ndũkuona rĩu harĩa tondũ ndĩ harĩa nĩ no wamenya ndĩ mwĩrĩto gwaku. Ingĩigua nake ndire nĩ agĩtheca thecwo ũguo na tũrũhĩa tũgĩ, ndũĩ no ngũkĩnyitwo nĩ thakame tondũ thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. Nĩguo baba. Rĩu nĩ ngwendwo nga neutralize tondũ ũrĩa wĩna tũrĩ tũirĩtu nowe wĩna tũhĩĩ. Nĩguo. Na rĩu tũhĩĩ at the moment nĩtuo twĩ hatĩka-inĩ. Nĩ tũkinyange ngingo. Twĩte kwĩita tũkuĩte gũkua. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũkona Jehova na muoko no ikarĩre gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Rĩu no ũthire gwĩ tũtũ tũhinyĩrĩrĩku. Atĩ ũroigire nĩ tũracũnithia andũ nyeni. Gũcũnithia nyeni kana nĩ kũnengera mũndũ nyeni atarĩ ona akagũrũka. Rĩu rĩrĩa ũgĩthire wanengera mũndũ igana rĩiyũrĩte rĩ, na ũrĩa ũngĩ igana igana rĩ, mũndũ ũcio na ararĩ harĩa na ng'ombe ekũrĩirwo acio. Mũndũ ũcio nĩ egũcoka, hĩndĩ ĩrĩa akwĩrire he ngui ciathiaga mĩharatĩ kũrĩa, ina mwene agĩcinĩrĩra ikarĩre mahĩndĩ ikue na nda. Rĩrĩa ciamenyerire kũrĩa ciaigua mĩcingo ya nyama itiacokire gũthiĩ mĩharatĩ. Ciatigirwo kũu. Mwene ainũkire kũrĩa ngurumo iria ciakwa wa mũcema mũtitũ ũcio wiki. Ngui ciarĩ itiacokire kũinũka. Ĩgũcũna rĩera rĩa gĩceceni. Ĩ, nĩ gũcũna. Handũ hothe ũkuona he gwakio thagiri rũcinĩ. Handũ hau hehũge mũno. Hendaga kũrorerwo mũndũ e hanene. Ĩ, ta gacento na karĩa ga nduka igĩrĩ. Gakio thagiri rũcinĩ. Gũtirĩ rũkũ nĩ thagiri. Sente ĩyo ĩthiagwo mũndũ agĩcemaga arĩ o hanene. Gũtirĩ ũtonyaga hau akoimĩra. Niĩ ndakĩregeire mwena rĩni-inĩ ya kamwana. And sorry angĩkorwo nĩ ũiguire kĩkĩrĩ offense. Aca, ndirĩ na I must offense. be seen to be neutral. Aca, niĩ ona ndirĩ na ũru Rũnja, ona ndiuma na ũru. Okay, okay. Nĩ ngũiguĩte hau hĩtũkĩte. Amba gũthiĩ kũhanda ngambe. Rĩu we ũrũgamĩte mwena wa Ngũrinũ? Niĩ ndũgamĩte mwena wa a boy child. Ngũrinũ ĩno nĩ kahĩĩ ta karĩa ndĩ nako. Kĩrĩ na kĩrumba, ndĩ na ngia Cornelius, ũguo ndĩ na mũirĩtu ũguo. Rĩu no nginya ngerie kũgaya irio ũrĩa ihana. Rĩu ndĩroiga atĩrĩrĩ. Mũndũ acunio nĩ nyeni ndaracoka marima. Mũcatha. Ndangĩcoka, na mũcatha nĩkuo kwarĩ kĩrĩa na agakĩrwo nyũmba. Ndangĩcoka rĩu nĩ magara. Na rĩu mũthuri nĩ mũndũ ũkũgirĩrĩria kũrigĩrĩria mũndũ ũyũ ndakoimagare. Na kũmũhe tũwĩra twa kũmũiga mbici tũgombe twa gũkama. Na ngũkũ. Rĩu agĩcokete gũthiĩ kuona nyeni atarĩ ona maica make rĩ. Ũcio kataimagara, ona kĩremba gĩtikũrutwo. It's very unfortunate. Nĩ ndeto tũnyitĩte ta athuri na ũritũ mũnene mũno. Ndĩrĩ ũmwe. Tondũ ndanaruona. We nĩ ũĩ, I've gone through hell. Ona waku athiĩ ceceni ndaigana gũcoka. Ego yacoka acoke kũ? Nĩ ba, nĩ ba, kũndũ gũtarĩka atĩ no kwĩhũra mũcaca na perfume. Njoke mwĩre athiĩ na gũkũ kwĩ ng'ombe na ngũkũ. Atĩ arehũra kĩ? Atĩ waku arehũra msasa na perfume. Eni, no gĩthiĩ kũrĩa na iciko na kĩrĩa na hũmaga nĩ gũtinia andũ ha gũtinia kũnyita ngũkũ na guoko aratinia aramĩũnũra na kahiũ na hũma. Nyama icio othe igatigwo ihĩndĩ-inĩ. Coka akehura na tici na kĩrĩa na serviette. Nawe wĩkũ? Na niĩ ndĩ gũkũ mũtondo-inĩ. Ngĩgiana na ngũkũ ndore kana nĩngũruta matumbĩ ma kienyeji ndwarĩre Adrian. Jehova agĩũka karumbeta kahuhwo mũthuri nĩwe ũkona kĩrĩa nowe ũkarathimana. Kĩrathimo gĩothe gĩatigĩirwo gathee kau ũrona kena kĩremba. Kau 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 kau. Ona gaikũrũkio na nguruku ĩrĩa kũu ngurumo nginya gũgakĩa. We ndakaiguĩrĩire tha atĩa? Aikũrũkĩtio ngurumo. Ĩni na nguruku ĩ. Igoti-inĩ rĩa mũingĩ. Kana nĩkĩ tũkinya kĩngĩ kiuga ĩkai arũme. Ai ũcio hurũrũka igũrũ. Munanga mwana we nĩ ikũrũkĩtio nguru. Na nĩ very steep canyon. Atĩ very steep what? Canyon. Ena aikũrũkĩtio arĩa atumia na nguruku ĩ. Ĩ nguruku ĩ. Na nĩ atuĩke atumia ahũtu. Nĩ ithuĩ. Moimĩte Salmid marĩte nyama cia njino na gũikũrũkia na kĩrĩa. Na njohi. Na njohi. Red wine. Ndũcio ũraringa rũkuruku kĩremba gĩkarigwo gĩkombũka. Rĩu niĩ ndingĩgĩikara ũguo ngirĩte haha njage kwaria. Because this is a democracy. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwaria. Ĩrĩ democracy no harĩa ndĩraigua kĩ ũtanathiĩ wega atĩ ũraiga waku no mabiumu arehaka na kĩ? Na hina. Itarĩ ndona ona rĩrĩa ndarĩ mũnene na nĩ ũĩ ndoimire ndĩ aviation sales coordinator in charge of Africa and Middle East. Kũngĩona ndiĩ ndaikĩria magũrũ. Kũrĩa ũramuona. Rĩu ngakiuga rĩu haha nĩ kandwo nĩ ya mwana. Atĩrĩrĩ. Kũrĩa tũkoimĩrĩra. Ũkĩhurwo ingi nĩ nyene. Ngui ĩtĩ mũting'o ĩhuragwo ngi nĩ Ngai. Ĩ. Na gũthiĩ wega ti kwenda kwa mũndũ na gũthiĩ ũru ti kwenda kwa mũndũ. Rĩu we ũraria wĩ handũ mũgũnda-inĩ. Ĩ no ko ngurumo. Na kũrĩa ndamũtũmaga na kũrĩa kwa Thaira kũrĩa ndamwĩraga mũthiĩ mũkamunye mahuti ng'ombe cione kĩrĩa. Kĩndũ ingĩrĩa. Cione ĩtige gũte ria rĩtige gũte nyeki. Na ithuĩ tũrarĩa choma sarubindi tũgaikũrũkia na kĩ? Ĩni na red wine. Maũndũ acio no mahanane. Gĩeterere Ngai. Na nĩwona nĩ kũrokire kuura. Coke o ũrĩa arĩa matuaga ime rĩa Kasarini. Rĩa Kasarini. Kũu kũu. Ngũrĩre rwĩmbo. Paradise ĩyo runde ĩyo gathari kuo gwatũraga Kasarini. Ũrenda ngũrĩre rwĩmbo rũrĩkũ Rũnja? Nĩ kũrũgama na boy child. Nĩ mbeca ciokire mbeca cianatũma ingĩ mamenane. Taina hanini. Mbeca ciokire na mboye gwetwo gaitha rĩgwĩtia. Gwĩtia igoti rĩa kĩarata. Mbeca cianatũma ingĩ mamenane ũi mbeca. Tondũ icio rĩu nĩcio cingĩrĩte mũciĩ ũcio wa boy ĩyo. Rĩu rũinĩtwo nũ? Rĩu tuo rĩu tiria twakĩinaga tene rwa nyeni. Wona waciona dadi witũ nĩ ũru karangũ. Wona waciaga baba witũ nĩ ũru. Nĩ ciake. Ciake cioki gũthũkia thĩ. Tareke kũhũrĩre he andũ maingĩra haha. Ĩ mahũrĩre na mũhoere boy child. Thank you daddy, thank you. Ndingĩmũhoera. Thank you nĩ gũtũhoera ma na kũrũgama na boy child. Ndingĩmũhoera. Na araina wega nginya gũkĩra Sabina ũi. Ndingĩmũhoera. Thank you mũno daddy nĩ ũndũ wa kũrũgama na boy child. May God bless you abundantly. Atĩ nĩ ona maguta tũrehura gũkũ. Rĩu nĩkuo kwĩna thayũ. Thank you, Mr. Roger. Kũrũgama na boy child.